Thengia ya gũkorwo atĩ President William Ruto arokĩte gũthũrima waki wa thoko ĩno ya irio na nyuki na kũrĩa aramũkĩrirwo nĩ mũingĩ na njĩra nene icera-inĩ rĩake Laikipia gũkũ thoko-inĩ ĩno nokuo icera rĩrĩ rĩagithĩtio kĩene makĩria. Kona nawaomba wale wanaenda kumsikiza, msikubali, msikubali kudanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze biti yetu, hatukulipwa hata shilingi 5. Onjoria aya maugĩte kĩrĩa kĩmararakĩte nĩ atĩ marathing'ĩrĩirio kũhinga biacara tene na nĩ ũndũ ũmatwarĩte hathara nene. Kintu kiria kiramakiria muno ni ethira turacokere aria twari a Moi askari gusukuma kenda umba gwita mucemanio ka ethira uti na right ciaku wi ugwo mwanadamu. Na nilishangaa sana kuona watu kuona wakati ule wakati umerundi ule wa President Moi alikuwa anafungiza watu nduka waende kwa kasi. Mimi kama hii ndimu yangu na usanga iliharibika neti 5 na hii ndimu ndio nakulanga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ magithĩtie kĩene tabarĩra iria President arokĩte kũhingũra. Ũhoro ũrĩa Ruto araririe wĩgiĩ thoko ĩno arokĩte kũrora rĩ, araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre hau nĩgetha aingĩrwo nĩ andũ. Ũguo araugire thoko thĩinĩ athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ, arauga ndahe contractor na twaria nake mĩeri thikũ 90, ĩyo nĩ mĩeri 3. Ũguo noguo arokĩte kuga ũhoro wĩgiĩ thoko. President aume Nairobi oke auge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. Project cia barabara iria cireragwo cihingũrwo rĩ nĩ project cia nuthu kilomita, ũgakora barabara ta ya Vivo rĩ na Trojan rĩ nĩ ya nuthu kilomita ona ti njake. Kĩrathi kĩrĩa arahingũrire haha na kĩoro rĩ, kĩũnjũri no ahingũre. Ruto kuma Nairobi gũka nĩ arahũthĩrwo wana nĩ andũ ake. Thengia ya ũguo maugĩte nĩ maronire wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ harĩ ndege na ngari iria irokĩte na president na andũ ake. Naweza chunga pesa ya watu aje, ukikuja na hizo ndege zote, gari zimetoka Nairobi na dereva peke yake zitumie mafuta na ni pesa ya wananchi. Anatufinya, anatufinya na President araumire na ndege 7 o kuria araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500,000 haha. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.